Amen. Please. Maundu manene ona magiriru nikio tutiri na nganja guka kumwira ni agiriire na ni Ngai mune we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu ni otea we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu ni wagereire we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu ni tukwendete we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu Jesu mukiragashi we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu Jesu we mwega Jesu na mwathani umware ni Ngai mwagĩrĩru na ni Ngai mwĩhokeku ndũgakirege na ihinda rĩa kwarĩria Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene nĩ atwĩkĩte maũndũ mega Jehova Ngai na agatũtongoria maũndũ thĩinĩ wa wiki ĩrathirire Jehova Ngai mwĩre nĩ agĩrĩire na nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ Ngai mwega ya na ihinda rĩa kwaria ndũgakire nĩ tondũ ti-itherũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega nĩ atũrutĩte kũraihu na agatwona agatwĩka maũndũ ma ũthingu ndũgakira ĩra Ngai nĩ wega mwĩre nĩ agĩrĩire we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu. Hallelujah. Tunyitanire ihoya-inĩ rĩa wĩtĩkio. Thank you Baba nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Thank you Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku ona twagũtĩĩa mĩaraho mĩega mwathani wa tha. We worship you God, we adore you, we glorify your name because of your greatness, O Jehovah King of all glory. Nĩ twagũtĩĩa mwathani mwega nĩ tondũ wa concern about each one of us, Jehovah King of all glory. Atĩ ntwararia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai gũka nyũmba-inĩ yaku kũgomana gũkũ kũmatha ũthiũ waku Ngai na we nĩ watuĩka wa gũkinyanĩria mwathani mwega. Tũtigĩe ũndũ ũcio no ũhũthũ no tũkwambararirie na tuge nĩ wagĩrĩire mwathani. Thank you Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo Ngai
tegi tudwa utuhe mihomo ya moyo Jehova muthingu ona tuhe ugima wa mwiri mwathani ona makiria wa gutuhorania na mihango mingi tukoragwo nayo micini itu na mawira-ini baba watukinyiria gikaro giki Ngai wa kirikaniro thank you Jehova ni tondu nwagirire ona aria tunyitanagira nao Ngai mahingikite na mihinga itiganite ugiturathima baba maririkane ni tondu wa tha ciaku nyingi Ngai wa kirikaniro riu mwathani ni tumite wega-ini waku na njira itiganite ni tukuhiteirie mwathani mwega na tukehia Jehova tukehia na mere itu na meciria maitu na mithire itu na maundu mage maingi Ngai twahehenje kamaguru-ini maku baba tugiguthaitha thiini wa ritwa Jesu Kristo ni tondu wa thakame yo yaitikire mutharabai-ini mwathani turirikane Ngai ndukehogore kuona mehia maitu Jehova tuhumbire na wega waku na tha ciaku nigetha tutuike gwitikirika mbere yaku Ngai na orikie gwika uguo mwathani ngumo na ugucicira gucokerera na ningi ni tukugia na confidence ya ku approach the throne of grace Jehova gukunengera mabataro maitu Jehova ni tondu ni twatuika gwitikirika mbere yaku Ngai ni tondu wa kuhumbira mehia maitu Jehova thank you because of your faithfulness Jehova King riu mwathani wa kirikaniro ni twagucokeria ngatho ni tondu ni tukuonete na njira itiganite Jehova tithero baba ni umenyereire miturire itu Ngai you have provided for us oh God kule guothe tufataritio besha kule guothe tufataritio thayo kule guothe tufataritio maundu maingi matiganite ni tukuonete miturire-ini itu mwathani thank you ni tondu wa gutuhe families thank you ni tondu wa gutuhe kanitha wa mwathani mwega thank you ni tondu wa gutuhe bururi uyu tuhete Jehova thank you ni tondu wa gutuhe nginya arata mwathani mwega ni twagutia na twakwambararia Ngai ni tondu ni wagirire mwathani watha thank you tondu Ngai mwega na ningi Ngai mwihokeku twigucokeria ngatho mwathani ni tondu na tugikayaga uhoro wa economy ya bururi ino mwathani no urathi na mbere na gutumenyerera Ngai tutingira undu ucio no huthu mwathani ona ningi twagucokeria ngatho ona tugikayaga ni tondu wa utongoria utiganite utari mwagiriru hi maitho-ini maitu Ngai no tuhete thayo bururi-ini uyu witu wa Kenya thank you mwathani makiri ni tondu wa gutuhe freedom of prayer of worship Ngai wa kirikaniro ni ututikiritie Ngai ni twikwe mabururi maingi mwathani mwega ona andu aria makumenyete matakoragwo na freedom ya gukuhoya Jehova na twaririkana gucokeria ngatho tondu wa bururi witu wa Kenya baba ni utuhotithagia no gatwitikiria guguthathaia Jehova na njira iria ithu tukwenda mwathani mwega undu ucio tutiguoya no huthu Ngai no tugucokeirie ngatho na tukwambararia mwathani mwega tuoka mbere yaku baba twigucokeria ngatho Ngai ni tondu wa gutuonekanira na gutuhe utongoria mwathani mwega twa present kanitha witu uria tuhete mwathani kanitha uria wothe wegurire na thakame ya gaturume uria hoyagwo na mana roho to present moko-ini maku Ngai tugikuhoya Ngai wa kirikaniro uririkane utongoria wothe wa kanitha Jehova uririkane members othe mwathani tuteithie Ngai wa kirikaniro tutigatukanagie na maundu ma muhuro wa riũa maria tweheranitie namo Ngai na makiri tukiririkana kanitha witu wa PCA kuma General Assembly mwathani guikuruka nginya gitina twaririkana mucio witu wa Karati na Ngai wa kirikaniro na njira ya mwanya twikuhothi na mbere na gutumenyerera mwathani mwega tuteithie tuthi na mithiire ya gukugocithia Ngai ningi mwathani mwega ni twikwe mawira me mbere itu ma development Ngai ona mawira ma revival mwathani mwega mawira maingi mwathani utwariirie no twariirie utongoria wa kanitha uyu Jehova twama present mbere yaku mwathani mwega twikuhoya mahinda maria turikinya gucokanirira nigetha twethe kigina gia kuruta wira waku Ngai ugatwariria na njira ya mwanya ukaringaringa andu matiganite nigetha mahote kurugama ithenya-ini na no tugucokeria ngatho na tugutie ni tondu wa undu ucio mwathani ni tondu mawira maria mothe wambagiriria Ngai ni ukinyanagiria muthie ni kiugo giaku kiugite thank you God of all glory because of your faithfulness twaririkana micii itu mwathani mwega tukiririkana tuhete athuri na tuhe atumia mwathani ona ugatuhe single parents Jehova na ugatuhe ciana citu na youth mwathani mwega twamanena moko-ini maku twikuhoya thi na mbere na gutuhe unity micii-ini itu kuria gutari thayo twaria thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuiguire tha no tukinyirie wega waku mwathani kuria gutari na mawira twahoya uhingure mirango na njira ya mwanya nigetha ndungata ciaku cikona uboco wa muthenya mwathani mwega thank you Ngai tondu ni wagiriire twaririkana bururi uyu witu wa Kenya Jehova tukiririkana utongoria uria tuhete kahinda-ini gaka twamaiga moko-ini maku Jehova tukoya maririkanie mihitwa mehitire Ngai me mbere yaku kigongona-ini githeru Jehova na makiuga mwathani mwega ni mari tungataga bururi utariwe megutungata
haria magikorwo mahĩtĩtie Ngai bohomete mahingũre maitho no metĩkĩrie kũmenya na gwĩtĩkĩra mehia mao nĩgetha nawe ũtuĩke wa kũmarekera baba. Reke bũrũri witũ ũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru agereire atongoria-inĩ icio Ngai, na no tũgũgũcokeria ngatho Jehova Mũthingu. Every person of influence in this country, ona arĩa marĩ opposition, arĩa marĩ thirikari-inĩ, ona arĩa matongoragia makanitha matiganĩte, twahoya Ngai ũmahe ũũgĩ ũrumanaga na kũrwe nĩgetha matikae kũhĩtithia atongoria Mwathani. Thengiũ baba tondũ nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ me mothe. Twĩiga harĩ we Jehova Mũthingu, twĩgũthaitha mahinda-inĩ maya ũtũhe mbura ya kĩmera baba. Twaria Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru, twĩgũthaitha ũhingũre matu Mwathani nĩgetha ũturĩrie mbura ĩrĩa wanaturĩria nĩgetha tũtikanagũmĩrwo nĩ ng'aragu Ngai, na no tũgũgũtĩa na tũgũcokeria ngatho baba tondũ nĩ wagĩrĩire. Thank you God because of your greatness. Thank you Father because of your faithfulness. Thank you baba tondũ nĩ watwĩrire hĩndĩ ĩrĩa tũgoka mbere yaku twetĩkĩtie na ma nĩ ũgatũhingĩria nĩkĩo twa present maũndũ macio mothe mbere yaku. Mũthenya ũmũthĩ baba Mũthingu nĩ ũharĩirie ndungata ĩrĩa ũgũtwarĩria kiugo Jehova. Thank you tondũ tiwe mwenyewe akwaria no nĩ wakwaria ũgereire kũrĩ we Ngai. Twahothi na mbere na kũmũ-anoint na kũmũharĩria Jehova nĩgetha arie na njĩra ya gũkũgocithia Ngai, arekererie kiugo kũringana na ũrĩa Roho waku ekũmũtongoria. Na ithuĩ Ngai tũikarĩte thĩ tũthikĩrĩirie Ngai, twehererie roho wa toro, twehererie roho wa gũcangacanga, twehererie roho wa ũtiganĩte Mwathani mwega, tũteithie to focus on your word na nĩ ũkũrathima ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ. Tũrekererie harĩa tũkĩhothi na mbere na gũtũrathima Jehova. Twaiga moko-inĩ maku Ngai, twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhotanĩra ti ũndũ wa wega witũ no nĩ ũndũ wa tha ciaku na cia mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũũke ta ũrĩa wendete wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ indo cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matũoyage, ndũgatware magerio-inĩ, na gũtũnokia ũtũnokagia ũũru-inĩ tondũ thamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Praise God. Mwathani agocwo. Mahinda maya nĩ ma presentations. Tũkwambĩrĩrio nĩ youth. Ayuthi othe nĩ ihinda rĩanyu, na ayuthi marĩkia prevail eharagĩrie, then after prevail church workers mũkorwo mwĩharĩirie. Ayuthi othe Yuthi nĩ matindĩkwo kũu itĩ-inĩ nginya magĩũke. No ndĩraria. All youth, hata wale wako juu tafadhali teremuka, there is time for that. Youth kila mtu. Bado ninaona youth huko. Tafadhali mũyuthi umĩra haha mbere nĩ ũrĩkũra wone ũrĩa hathiaga mũyuthi. Patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji, mahali pa maana juu ya yote, katika mikono yako mimi najiweka, nizungukwe mimi na uwepo wako. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu na kuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu na kuhitaji Bwana maishani mwangu. Ninachohitaji Yesu ni
kufurahisha roho yako. Wewe rafiki mwema uliyenipenda, kwa ajili yako Yesu sisi tumekombolewa. Kuwa na wewe Yesu yashinda yote. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Ninachohitaji Yesu ni kufurahisha roho yako. Wewe rafiki mwema unayetupenda, kwa ajili yako Yesu sisi tumekombolewa. Kuwa na wewe Yesu yashinda yote. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Prive. Praise God. Praise God again. My name is Pruvel and I want to dance. Church workers. Anita nake haragirie. Mwathani ndekega giaku morata monene ma no
ruothe nditwaranaga nawe njikaragia hakuhe nawe Ngai rũgendo-inĩ rwakwa ruothe njikaraga hakuhe ingĩhenio nĩ indo cia thĩ atĩ nĩguo ngumagio kabanyo nyage mathĩna na ngũrũmagĩrĩre njikaragia hakuhe nawe Ngai rũgendo-inĩ rwakwa ruothe njikaragia hakuhe ndongoragia rũgendo-inĩ na ũnyanagĩrĩre na mũromo wa igũrũ tũkaingĩra twĩ hamwe njikaragia hakuhe nawe Ngai rũgendo-inĩ rwakwa ruothe njikaragia hakuhe ndĩthiaga na ũcamba gĩtego gĩthangania mũthenya ona ũtukũ tũrĩceraga nawe njikaragia hakuhe nawe Ngai rũgendo-inĩ rwakwa ruothe njikaragia hakuhe ithe na mũriũ na roho ũtatũ no Ngai ũmwe we ũtatũ mũtheru ndĩtwaranaga nawe njikaragia hakuhe nawe Ngai rũgendo-inĩ rwakwa ruothe njikaragia hakuhe. Haleluya. Tunataka kusifu wimbo ambao unaitwa Jemedali wa Vita, na nitoeni mukurathimo. Jemedali wa vita, msaada wa karibu, kiongozi safarini na kuamini. Jemedali wa vita, msaada wa karibu, kiongozi safarini na kuamini. Jemedali wa vita, msaada wa karibu, kiongozi safarini mwa Baba. Jemedali mwa Baba. Jemedali wa vita, msaada wa karibu, kiongozi safarini na kuamini. Jemedali wa vita, msaada wa karibu, kiongozi safarini na kuamini. Imba Mungu wetu Mungu kwetu, kimbilio
na nguvu, msaada utapoonekana wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima, moyoni mwa Baba jemedali wa vita, msaada wa karibu, kiongozi safarini, na kuamini, jemedali wa vita, msaada wa karibu, kiongozi safarini, na kuamini. Idale endelea church choir. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha. Dhambi zangu kwake Yesu nasimama, ndiye kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea,
nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Thank you, choir. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ Bethlehem. Andũ othe a Bethlehem. Na twarĩkia gũtũridi na mass choir. Bethlehem. Bethlehem District, kuja hapa tuimbe wimbo. Ona arĩa maigua ta marenda gwĩtanio na Bethlehem na matirĩ mona chance ya kũingĩra. This is the high time to come. Tũgũcoka tũkwandĩkithie rĩta. Kujeni. Nyona arĩa matagĩũkĩte kwĩruta rwĩmbo, tũkũmonia ti rwĩmbo rũritũ. Friday. Kuna watu wawili naona wameketi chini. Simugagoge waulize kama yeye ni wa Bethlehem District. Nego kanjokete gwaku ndina ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaitha na makoka marũmbũya nĩ ũkanjũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaitha na makoka marũmbũya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumanaga cira gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumanaga cira gũcokerera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũkĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na ũkĩndeithia rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũkĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na ũkĩndeithia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumanaga cira gũcokerera baba nĩ ũndoreire ibata
gũcokerera waiguĩra mũkaya wakwa ngĩrĩra rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire we ũkĩiyũha mũno kũnyamũkĩria nĩ watharire narua na mĩtũkĩ waiguĩra mũkaya wakwa ngĩrĩra rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire we ũkĩiyũha mũno kũnyamũkĩria nĩ watharire narua na mĩtũkĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumanaga cira gũcokerera baba nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumanaga cira gũcokerera ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumanaga cira gũcokerera baba nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumanaga cira gũcokerera rĩu ota Mariamu no ngũinĩre nĩ ũngĩrĩtie iria rĩrĩ itune nacio thũ ciakwa nĩ ũnyanangĩire guoya kĩhembe ngoce rĩtwa rĩaku rĩu ota Mariamu no ngũinĩre nĩ ũngĩrĩtie iria rĩrĩ itune nacio thũ ciakwa nĩ ũnyanangĩire guoya kĩhembe ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumanaga cira gũcokerera baba nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumanaga cira gũcokerera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumanaga cira gũcokerera baba nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumanaga cira gũcokerera mũrũgame na aya me haha meheheranĩre mũrũgame tũgoce hũrai moko we Ngai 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 monana we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai ke ati we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai
Mutugiwe wa magegania ndeinagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Ndeinagĩra Ngai wakwa. Ndeinagĩra Ngai wakwa. Amen. Matuko makwa mothe ndeinagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Ndeinagĩra Ngai wakwa. Ndeinagĩra Ngai wakwa. Amen. Matuko makwa mothe ndĩgocaga Ngai wakwa. Haleluya. Ndĩgocaga Ngai wakwa. Ndĩgocaga Ngai wakwa. Amen. Matuko makwa mothe ndĩgocaga Ngai wakwa. Haleluya. Ndĩgocaga Ngai wakwa. Ndĩgocaga Ngai wakwa. Matuko makwa Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũgoca nĩkũmwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũgoca nĩkũmwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũgoca nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩkũmwenda Jesũ. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Twĩ mũrata ũtahana ta rĩake. Jesũ nĩ rĩtwa rĩake. Nawe mũtũha nĩgeithia mũndũ. Geithia mũndũ. Ũmwĩre nĩũmwendete. Marĩa moko na igũrũ gacete. Ĩyo mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩni. Jesũ nĩakĩa rĩũri iretatũmwĩre. Thiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ geithia mũndũ. Ũmwĩre nĩũmwendete. Marĩa moko na igũrũ. Ona ũcio ũngĩ geithia mũndũ. Ũmwĩre nĩũmwendete. Marĩa moko na igũrũ. Mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩni. Tũngĩmakia rĩũriro iretatũmwĩre. Geithia mũndũ. Geithia mũndũ. Ũmwĩre nĩũmwendete. Marĩa moko na igũrũ. Geithia ũcio ũngĩ. Ũmwĩre nĩũmwendete. Marĩa moko na igũrũ. Geithia ũcio ũngĩ. Ũmwĩre nĩũmwendete. Marĩa moko na igũrũ. 1, 2, 3, 4 Jesus. Bwana asifiwe. Tuhũrĩre Bethlehem district rũhĩ rwega. Thank you. Nayo tarĩ na district hau. Ĩyo nĩyo ĩtagwo Bethlehem district. No join. Mahinda maya tũkũigua tũkĩnyitwo ageni na tũkĩanĩrĩrwo maũndũ ma kanitha nĩ our elder Machari. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩ mwega onani. Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nindetwo Elder Macharia. Ndĩna gĩkeno ngĩmũrehera manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ngwenda gũkena nĩ tondũ wa kĩgoco kĩu gĩatongorio nĩ Bethlehem. Nĩ tondũ kinya thirikari yuma ho gatagatĩ. Nĩ mwamĩona? Cibũ auma ho gatagatĩ akĩgoca. Amen. Tũhũrĩre cibũ witũ rũhĩ. Nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ atwĩraga ũrĩa itũũra rĩhana. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega.
tondu ndimwiraga thirikari ti ya guthakwo na ki guo ngikimuona akigoca ithe ti kwega ona matu-ini ukagoca chief asante sana nikora kumunyita ugeni nyuothe aria mwikinyitie thiini wa nyumba ino ya mwathani witu nigetha tugoce twi hamwe garurukira ucio ngi umwire o gukuona tu nindiragoca Ngai eni tondu o uguo ahana kiu ithe ti kiama kia Ngai yes Ngai ni atwendete na no kio atuhete kinya kanya ta kau agakuohorithia maundu-ini maku nigetha ukorwo ri nyumba-ini yake bana apewe sifa o ni gwenda kunyita ugeni ari othe mangikorwo magitugeneire muthenya wa umuthi agikorwo hi nduthomaga na ithui no umuthi ni utucereire no twende ukuona tukugeithie na tukuhe token kuona ngurie na gitio hari ori witikire kurugama tukuone wikone rita riaku ria mbere guthoma hamwe na ithui witikira kurugama hari ori yes twina mugeni hau tumuhurire ruhi agiuka kugeithio ni deacon ona hari ungi na hau thutha wake ni mwikite wega ni guthura guka tuthome twi hamwe inaitwo Karatina PCA Township Church na ni twendete ageni koguo ni turagoca Ngai ni kumuona mukite hamwe mutikambe guikara thi na ndimurie na gitio angikorwo muri guku guikara mutigathie kundu kungi mukage guku tukagoca Ngai turi hamwe angikorwo hihi mukite muri ageni mucoke dina mani kuri kuria muthomaga na no tumutume na ngeithi cia wendo wa mwathani mugicoka tumahurire uhi magiikara thi asante sana kuri na ageni angi a bata matugenagira kuhitukira nenda-ini citu kana mitandao-ini na ni tuthomaga turi hamwe ona oni turamanyita ugeni na tukamacokeria ngatho ni gucagura tutungate turi hamwe tuwapigie makofi kanisa nigwera kunyita ugeni muhunjia witu wa muthenya wa umuthi no mwe witu elder twendete itago Elder Samuel Kimiru athomaga district itago Emmanuel na nieheanite nigetha mwathani amuhuthire tumpigie makofi karibu sana elder district ya Bethlehem ni ratutongoria umuthi na mwikite wega ni kwineana na kwiheana kuri Ngai nigetha tugoce turi hamwe na mugatutongoria wega mutongoretio ni elder wanyu Elder Murage. God bless you so much, to appreciate sana Sunday no yukite mweri 23 tugatongorio ni East African Revival nso gakonage ni East African Revival o guku nigetha matutongorie thiini wa service na thutha ucio ni gugakorwo na ngwataniro thaa 8 o guku kanitha-ini magitutongoria district fellowships hana tao muthenya wa wetatu gukona district ya Shalom ire gakorwo Shalom Grounds kwambiriria thaa 11 nayo district ya Neema o muthenya ucio ni magathie Bishop Gatimu Gandu kwa Elder Moses Kuria na members magacemania Maathai Supermarket thaa 10:15 nigetha matwarane mari hamwe o muthenya ucio wa wetatu Macedonia magathie kwa Eunice Wanjiko plot iria ingethanire na Meat Palace Hotel kwambiriria thaa 10 nayo muthenya wa wena Thursday gwakona district ya Emmanuel magicemania kwa Irene Munyinge okuria Mathaithi urorete njira ya mukuru-ini members makorio magacemania Sam Chemist thaa 10:30 mathie mari kindu kimwe muthenya wa Friday tugakona district ya Ebenezer magacemania kwa Lois Kagunda okuria gia Kairo thaa 11 igitigia quarter nayo district ya Tugi magathie kwa Lucy Nyaguthie akoragwo Rafina kana ikaraga hau Rafina Academy hau mbere members magacemania kuria National kana haria National thaa 10:30 nigetha matwarane mari hamwe Jerusalem magakorwo kanitha-ini kwa njia thaa 10:30 nao Jordan macemanie kwa Grace Marife aikaraga kungethanira na mucie kwa George wa Mai macemanie thaa 11 tigetie quarter Peniel mugakorwo o guku Women's Guild Hall kwambiriria thaa 11 igitigia quarter ona Baraka magacemania guku kanitha-ini o mathaa macio
Shunem nao magathie muciĩ gwa Charles Wambugu aikaraga Imani Building kung'ethanĩra na gate ya Marigiti. Tumaini magathie muciĩ kwa Milka Maina aikaraga Kĩamwangi. Members mukorio mugacemania AP Chapel nigetha mutwarane muri hamwe thaa 10. Bethlehem magathie muciĩ kwa Susan Dunge aikaraga Gĩa Kairũ Rahisi Building next to duka ya Mama Shi kwambĩrĩria thaa 11. Manĩrĩra macio mangĩ mahana ta ũũ: muthenya wa Wednesday mweri 19 nĩ gũgakorwo na AA group session o gũkũ kanitha-inĩ kũrĩa Youth Hall kwambĩrĩria thaa 11 tigetie quarter, na muthenya ũcio tukarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ anger management. Ũhoro wa anger management nĩ irũngo rĩa bata harĩ mĩtũrĩre itũ, na ũngĩkorwo no wende gũkorwo hamwe na ithuĩ ugoka nigetha tuthome tũrĩ hamwe. Yani rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kuma Ajira Digital Forum magĩtũririkania ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa matũrehagĩra gũkũ kana magatũrehera mweri 27 na 28 March o gũkũ kanitha-inĩ, mũndũ athomithio skills cia digital na computer, na thutha ũcio macoke maheo certificate. Mathomo macio makanjia thaa 4 kinya thaa 9 thikũ icio cierĩ. Ndamuririkania ũhoro wa invitation ĩrĩa twĩtĩtwo nĩ ũmwe witũ Elder Lea Mugure Gitonga nĩ ũndũ wa igongona rĩa retirement service yake mweri 20 wa kana o gũkũ kanitha-inĩ. Muririkane nĩ ũmwe witũ, mũke tũkũngũĩre Ngai hamwe nĩ ũndũ wa kũmũhotanĩra thĩinĩ wa ũtungata wake ta elder. Twenda kũmũririkania ũhoro wa magongona marĩa marĩ mbere itũ. Tũramũririkania ũhoro wa Family Thanksgiving Day ĩrĩa ĩgakorwo mweri 6 wa April gũkũ kanitha-inĩ. Mũndũ nĩ orio eharĩrie hamwe na family yake nigetha tuhote kũgĩa na ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ titherũ Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ mega na mamagegania. Oho tũkũmũririkania na gĩtĩo ũhoro wa home church service ĩrĩa ĩbangĩtwo ĩgakorwo mweri 11 wa May, 11th May, na o district nĩ rorio na gĩtĩo nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani tũkaraise 100,000 per district. Women's Guild nĩ manĩrĩra matatũ. Rĩa mbere nĩ atĩ all guild students kana arũmĩrĩri nĩ magũkorwo na training session ũmũthĩ kũrĩa Guild Hall twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Gacoka makera arũmĩrĩri othe a guild, all women guild members nĩ mũgũcemania thutha service ĩno harĩa harakoragwo bathi ĩraigagwo nĩguo mũretwo gĩikaro kĩa ndagĩka nini. Na rĩu rĩngĩ nĩ atĩ all ladies nĩ mũraririkania atĩ nĩ gũgakorwo na monthly fellowship muthenya wa Sunday ĩno yũkĩte mweri 23 ĩgakorwo kũrĩa PCA Ragati Church kumagia kana kwambĩrĩria thaa 8. Koguo all ladies nĩ maretwo na makorio makagwatanĩra hamwe kũu PCA Ragati Church. Yani rĩu rĩngĩ nĩ atĩ rĩrathiĩ kũrĩ kana rĩrarĩrĩria ũhoro wa music ministry in our church. Kanitha nĩ ĩrona kwagĩrĩire igĩe na ihinda rĩa kũreorganize na kũreenergize music ministry thĩinĩ wa kanitha witũ, na kũhĩtũkĩra ũguo nĩ tũroria ũngĩkorwo wĩ mũmemba witũ ũkorwo wĩna rĩtana rĩa kũina kana wĩna kĩheo kĩa ũini. Na tũtongoria wĩtĩkio nĩ Elder Mrs. Mote. Ciana ciothe ciũke ngetha tũhoe hamwe. Nyendaga ngĩthoma ũhoro wa tene rĩrĩa Jesũ atũraga gũkũ thĩ, na ũrĩa etaga twana rũru-inĩ rwake, ngerira korwo naniĩ ndarĩho, ndakena korwo nĩanjigĩrĩire guoko, hĩndĩ ĩyo aceraga gũkũ thĩ,
na nyone ũthiũ wake rĩroigaga reke itwana tũtũ tũke gwakwa. Nĩngũria na gĩtĩo ciana icio koke mbere, kokai mbere kidogo. Tũkwamba kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩngũria mwana ũmwe wa Church School oke atũtongorie wĩtĩkio wa atũmwo na Gĩkũyũ. Ni nani? Maina, ũtũtongorie. Rĩtwa rĩaku na ũtũtongorie. Kaha mbere. Mũrĩega kanitha. Amarĩtwa njĩtagwo Victor Maina Kagũrũ na nĩ ngũmũtongoria. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wa Mariamu, wagĩire ũru na Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Paitũ Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, nawe aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩ akauma kũu, oke gũkũ acithia arĩa mwana arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, naguo kũrũka kwa wĩra, naguo kũrũka thira. Amen. Tũmũhũre rũhĩ. Thank you. Rĩu nĩngũria aciari twĩtĩkĩre kuoya moko maitũ na igũrũ, tũrathime ciana ici nĩgetha itũũra irĩ ndathime. Nĩ twagũtĩĩa Ngai mwega mũtugi na mũigua tha nĩ ũndũ wa iheo nyingĩ tũhete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na twacokia ngatho nĩ tondũ wa iheo cia ciana iria ũtũhete cirĩ mbere itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ mokire na magũrũ mao, ona angĩ marehwo nĩ aciari. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũmahete Ngai. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe gĩa kũrĩa na ũkamahe gĩa kũnyua, ona ũkamahe nguo cia kwĩhumba. Tũragũtĩĩa na tũkauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na rĩu Mwathani, ciana ici o ũguo irũgamĩte haha, noguo mabatara macio maigana Jehova Ngai. Kũrĩ manyitĩtwo nĩ aciari ao marabatara kũrĩa na kũnyua, ona makabatara ũgima wa mwĩrĩ Jehova Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũ-provide na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmahe, nĩ tondũ wanamahe thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Nacio ciana ici ciũkire cia Church School, onacio no tũracikomĩti moko-inĩ maku, tũkahoya Ngai ũtwaranage hamwe nao, arĩa mathiaga cukuru magĩthiĩ na magĩcoka, ũkamatungatagĩra na ũkamekaga wega Jehova. Tũgakũhoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, atĩ rĩrĩa mararutwo ona thĩinĩ wa Church School kĩrathi Jehova Ngai, tũkahoya wĩtĩkĩre makanyitaga ũrĩa marutwo nĩ arutani ao. Twakomĩte arutani othe a Church School moko-inĩ maku. Nĩ wĩra mũritũ marutaga Ngai Ithe witũ matarĩ na mũcara wa gũkũ thĩ, no nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩthiaga na mbere na kũmarĩha na irathimo ciaku. Magĩthiĩ na mbere na gũtungata ciana ici Mwathani, reke Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũmonekanagĩre. Mathomithanagie na wathani na gĩthomo o kĩrĩa kĩagĩrĩire, o kĩrĩa gĩtwaranĩte na wendi waku Ngai. Nacio ciana ici Mwathani, ciĩna cioneki mwanya mwanya. O kĩoneki gĩothe Ngai Ithe witũ kĩ mbere ya ciana ici, twakĩiga moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra kwarahũra aruti a wĩra waku Jehova Ngai gatagatĩ ga ciana ici. Ĩtĩkĩra kwarahũra ahunjia thĩinĩ wa ciana ici. Ĩtĩkĩra kwarahũra arutani. Ĩtĩkĩra kwarahũra atongoria ehokeku. Ona kĩrĩa gĩothe mwana angĩkenda ũgatuĩka, nĩ twamũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ agatuĩka. Ciana ici ciothe twacirigicĩria na thakame ya Jesũ Kristo, o yo aitĩkire mũtharaba-inĩ. Tũkĩhoya Ngai Ithe witũ ũtwaranage nao. Thũ ciothe cia ciana Mwathani nĩcio twakũmithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩa manangaga ciana Mwathani na kũ-abduct, ona arĩa Ngai Ithe witũ maciheaga drugs Mwathani, twamakũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twauga ciana ici itikanyua bangi, itikanyua njohi na itikanyua thigara Jehova Ngai. Igũtũũra irĩ ciaku ciĩkwĩamũrĩire no ciendete thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Na nĩ magatuĩka Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kĩonereria kũrĩ andũ arĩa angĩ matehokete Ngai. Nĩ twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, atĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũciari ũngĩkorwo haha na atũrĩte ahoete mwana na ndarĩ agĩa.
Wetekera kumuhe ni undu wa ihoya riri ria rucini rwa umuthi. Aria nao Ngai ithe witu mena ciana ciorira igithie street ni Ngai. Ona ingi Ngai ithe witu itiuikaine kuria iri. Wetekera gucicokereria na nigetha ituike ciana ciaku kuna. Ni wega Mwathani ni tondu wa maundu mothe. Twerekereria harĩ we rucini rwa umuthi. Tukiugaga gutire na Ngai ungi uhana tawe. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkĩtwo ahoya twĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ciana tuge amen. Amen. Tũthiĩ cia school. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũciĩ Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ahonoketie akahe ngoro yakwa thayũ na akahe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ngai amũrathime inyuothe na twĩke wega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nĩtũkũrũgama o rĩngĩ tafadhali tũrũgame kanitha. Kanitha tũrũgame, youth nao moke haha mbere. Wana youth tafadhali kujeni hapa mbele, hata nyinyi mtaombewa leo. Youth wako wapi? Youths tafadhali harakisheni. Na ni wega kumenyithia kanitha ati for the few Sundays that we have had ni muone tukoretwo tukimingo na our youth ni undu wa gukorwo ni tumamisite muno na ni tumahurira irohi magiuka tafadhali tumamisite muno. Wengine wamekuwa wakubwa sana, hatujawaona for a long time, na nikio tukoretwo tukima encourage mabe moke guku in the main church nigetha mahote ku mix na ithwe na nigetha tuhote ginya kuma appreciate ona kumona na kumenya uria ginya marakura. Otherwise the church nirageria ku make some arrangements nigetha tumenye uria tukumanage the youth in a better way na nigetha makorwo makigain more and more in the fellowship. Nijukuru aria makoretwo makiuga riu tutikoretwo tugithie youth witu. We are going to sort that out na maundu mothe ni makwagirira ni undu uhoti wa na ugoci wa Ngai. Rekei tuhore our youth kanitha na no wega ginya kuoya moko maku na nigetha tuhoere our youth na nigetha Ngai amarathime. Kei tuhoe. Jehova Ngai we mutugi ona muigua tha. Ithui twinyihitie hari we kigongona-ini giaku Ngai o tugigucokagiria ngatho ni undu wa mawiko maku. Jehova Ngai mbere itu na mbere ya kigongona giaku ni ayuthi aitu Mwathani aria ukoretwo menyereire ona ukamateithia magikura ona ukamahe ugi muingi ona umenyo wa gukumenya Jehova Ngai. Ithuĩ no tucokirie ngatho ni undu wao ni tondu ni umekite wega ginya magithie cukuru ona aria marikitie college ni marathimite ona kuri angi marambiriria micii Mwathani ona ni umekite wega. Ithuĩ Jehova Ngai no tugucokeirie ngatho. Ni tuĩ youth ni makoragwo na many challenges iria makoragwo makihitukira na iria ingituma mage kuona utheri mwega uria umanaga na kuriwe. Jehova Ngai ta kanitha ithuĩ no ihoya twahotha hariwe Mwathani na nigetha mahe ugi na nigetha magitua matua maria mari thiini wao. Jehova Ngai matikone uru. Ni tuĩ nio magukorwo na ithuĩ tugikora. Ni tuĩ nio magukorwo manyitiriire kanitha na indo ciao ona makinyitire na meciria mao ona methugunda mao. Na nikio Jehova Ngai tutangihesitate kuoya mwanya uyu na nikio Mwathani tukimahoera kirathimo giaku ro tugi muingi. Jehova Ngai makiumagara Mwathani umagaraga na hamwe nao ona magicoka Mwathani ukoragwo hamwe nao ona makiruta wira wao. Jehova Ngai kuri maretha mawira kuri maretha ma college. Jehova Ngai twameteria kirathimo giaku Ngai ndukanareke mage thayo Mwathani o hindi iria magwiciria maundu mao. Kwina future ahead of them na ithuĩ ta kanitha twina witikio Mwathani ati ni ukumateithia. Turahoya uguo twitikitie ni uratuigua Jehova Ngai o thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Our youth to fellowship together, so we go back to our seats. Kai tuhorere ayuthi aituruhi kuma appreciate tondu wa gutikira guka thiini wa nyumba ya Ngai. Mahinda maya tukuigua tugithomerwo mathoma maitu. Rĩa mbere tuguthoma from Genesis 3:7 nginya 15 tugutongorio ni Joan Kamau na rĩa kerĩ kuma Matthew 5:23-25 ni Nancy Wanyeki. Bwana asifiwe.
Joanna kĩharĩria gũthoma ngari KCL mwene ngari KCL 6881T athiĩ ahingũrĩre na obstruction nĩ hau. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo nĩ Joani wa Mbui wa Kamau na nĩ niĩ ngũmũthomera. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩrauma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 7 nginya wa 15 na nĩ tũgũmĩtĩ-inĩ ya mũgũnda ndakamone. Nake Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda, ndetigĩra nĩ ũndũ nyuma njaga, ndakĩhitha. Nake akĩmũũria atĩrĩ, no ũkwĩrire atĩ wĩ njaga? Kaĩ ũrĩte mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanarĩe? Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, mũndũ mũka ũrĩa waheire tũtũranie nake niwe ũheire maciaro ma mũtĩ ũcio, na niĩ ndarĩa. Nake Jehova Ngai agĩcoka akĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, ũguo wĩkĩte nĩ atĩa? Nake mũndũ mũka akiuga atĩrĩ, nyamũ ya thĩ nĩyo ĩhenirie, ndarĩa. Nake Jehova Ngai akĩĩra nyamũ ya thĩ atĩrĩ, tondũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte rĩ, thĩinĩ wa mahiũ mothe ona thĩinĩ wa nyamũ ciothe cia gĩthaka, we nĩ watũũra wĩ mũthahu. Gũthiĩ ũrĩthiaga na nda, na kũrĩa ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ mothe ma muoyo waku. Na ningĩ nĩ ngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ, ona mbeũ yaku na yake ĩgĩe ũthũ. Mbeũ yake nĩ ĩgakũgũtha mũtwe, nawe nĩ ũkamĩgũtha ndiira ya kũgũrũ. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Mathayo kamuhari ga 3 kamuhari ga 23 nginya 25. Tondũ ũcio rĩ, akorwo nĩ ũgũtwara kĩheo gĩaku kĩgongona-inĩ nĩ kĩrutĩrwo nĩ Ngai, na hĩndĩ ĩyo wĩho ũririkane atĩ mũrũ wa thoguo arĩ na ũndũ nawe. Tatiga kĩheo gĩaku o hau kĩgongona-inĩ, ũthiĩ wambe ũkaiguane na mũrũ wa thoguo, na thutha wa ũguo ũcoke ũkarutĩre Ngai kĩheo gĩaku. Hiũha kũiguana na mũgwĩtia hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ nake njĩra, nĩgetha mũgwĩtia ũcio ndagagũtware kũrĩ mũtuanĩri cira, nake akũneane kwĩ mũnene wa thigari, ũgaikio korokoro-inĩ. Icio Mwathani arathime ithoma rĩake. Ingũmũthomagĩra njĩtagwo Nancy Wanyeki, ngenda Jesu na ngenda kũmũtũrĩra. Bwana asifiwe. Tũgwĩta mũhunjia witũ na rwĩmbo rwa namba 204 iria njerũ na iria ngũrũ 162. 204. Ando nemo wetekera utherio mutherere Jesu wa mutongoragie amwamũranie na thĩ edime yane mathũraga utherio mutherere ndukamonie
aria ekaga atene ahetia andu adune mwetekera utherio mutherere Jesu amutongoragie amwamuranie na thi aria muaturaga nduma-ini maregete kwirira turai mumonagio theri niguo nao merire andu ni mugwitikira utherio mutherere Jesu amutongoragie amwamuranie na thi tukiceraga na utheri twendanite ithuothe no tuthabio na ndakameo ya Jesu muhonokia andu ni mugwitikira utherio mutherere Jesu amutongoragie amwamuranie na thi Jehova Ngai ithe witũ Mũrungu ũrĩ tha, we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũire, we warĩ kuo rĩrĩa thĩ ĩtarĩ ũrĩa yatariĩ, we watũmĩrire hinya wa kiugo gĩaku ũkiuga maũndũ marĩa marĩ kuo mekĩke na magĩkĩka. Na thikũ ya gatandatũ yakinya ithe witũ, ugeta mbũtũ yaku yothe ya igũrũ mũkĩgĩa na fellowship, kĩmera reke itũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ, in our own likeness and in our own image. Ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa woigire. Ithe witũ ũgĩthiĩ gĩtwe kĩa rũĩ rũrĩa tũtoĩ, na ũkĩenja ndoro ĩrĩa wenjire, na ũkĩmĩkũmba ĩgĩtuĩka mũndũ, na mũndũ ũcio mũndũ mũrũme ũkĩmũiga mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩtagwo gĩkeno, nĩgetha tũrĩa kenaga. No ithe witũ mũndũ ũcio agĩcoka akĩgĩa ngarari na uge waku, agĩkũhĩtĩrio kĩrakara ũkĩmũingata mũgũnda-inĩ. Twagũthaitha ithe witũ ũke ũtwarĩrie ndũgatũingate mũgũnda-inĩ arĩa tũkũhĩtĩirie ihinda rĩrĩ tũkũigua ndũmĩrĩri yaku. Niĩ ndarũgama kũhuha coro, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũhuhi waguo. Niĩ nduĩke coro waku, nawe ũhuhe, nĩgetha andũ aya aku maigue ũrĩa ithe witũ mokire kũigua, makĩinũka cikaro ciao, moige nĩ maiguĩte mũgambo waku thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Tuketi. Mwathani agocwo. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco njorua, na nĩ njĩtĩkĩtio na mũraithe witũ Njaga nĩ ũyũ ũguo, na nĩ nyendaga rĩmwe kũruta nyĩmbo ciakwa. Kĩngĩ nĩ athuri makĩnjũria, kijana, ulikuwa unataka nini? Ngĩmera nataka kuokoka, na nikaokoka. Ngĩhoerwo nĩ athuri acio, mũthuri ũmwe warĩ Mũmaathai, a Maasai man, akĩnduta kĩrathi, ngĩrutwo na Gĩthũngũ tondũ kĩu nĩkĩo ndakĩũĩ wega, na kũrĩa twaragia Gĩthweri kĩingĩ. Na arĩa othe twahonokete nao mwaka ũcio tũkĩrutwo mwaka mũgima, arĩa amwe magĩcoka na thutha makĩremwo, ngĩtigwo ndĩ wika. Ndarĩkia kĩrathi ndathiĩ gũtwarwo kũrĩ mũtungatĩri, nĩgetha ndwarwo rũĩ ngakĩbatithio, njĩtwo Samueli mũbatithie rĩu. Mũtungatĩri anjĩria, ndigicana, wewe nataka kubatizwa,
Mimi napeleka mtu moja tu mtoni, mtu moja tu. Kama wewe nasoma Biblia yako vizuri, sasa hata kama wewe nakufa, wewe naenda mbinguni straight. Ale mokale jin. Akejera ndagitwara mundu umwe rui. Na tondu muhonoku na ndiguthoma kirathi ake ona ona ngikua ni uguthie iguru. Coka kirathi na acio angi mahonoka riu. I went back to class for another 1 year. And here I am. Bwana Yesu asifiwe. Tuthie kuri ndumiriri itu ya muthenya wa umuthi ti ndumiriri huthu tondu iraria uhoro wa restoration of broken relationships. Yani negocokaniriria morata ma arata aria urata wao urikitie gutuika matire hamwe. Na ndumiriri ino iraria uhoro wa arata mundu na mundu uria ungi, mundu na Ngai, Ngai na mundu. Ndirageragia kwĩũria uhoro uyu wa relationship. Urata ni urata hana atia. Na ndirageria kuwetha kumathia buku-inĩ itiganĩte. Na ndirageragia gũtarĩrio harĩ dictionary ĩrandarageria ikanjĩra nĩ ũhoro wa andũ, nĩ ũhoro wa gũkorwo andũ manyitanĩte mohanĩtio hamwe ũguo na rĩngĩ ĩkahinyĩrĩria mũno ĩkoiga nĩ ũndũ wa kuohithanio kwa mũndũ na Ngai wake. No ndathiĩ kũrĩ dictionary ya Bible ĩranjĩra ndeto teno ati ũhoro ũyũ rĩ, ngwatanĩro rĩ, nĩ gatũrũ ka ũrĩa mũndũ amenyaga ũgwatanĩri wake na Ngai wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ndeciria kũmathagia mabuku kadhaa na ndirona ibuku rĩrĩa kĩambĩrĩria rĩgĩtarĩria wega. Hĩndĩ ya Jehova Ngai ombire mũndũ ũyũ mũrona arũngiĩ haha, no ũcio ũikarĩte thĩ ũcio mũriganĩtie nake, na akoriganĩtie na mũndũrũme, mwĩre nĩ ndeto ciaku irario. Mũhutio mwĩre nĩ ndeto ciaku irario. Tondũ nĩ ndeto cia mũndũrũme tũkwambĩrĩria nacio. Ngai omba mũndũrũme marĩ ũrata mũnene mũno na Ngai. Mũndũ ũyũ akĩigwo mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩ Ngai. Mũgũnda ũcio gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga tũthigithe na tũthithine na tũteng'ere mathaa hakuhĩ 24 o together. Kĩarĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa Edeni. Na by the way rĩrĩa ndĩrethaga yani ũrĩa marĩtwa marauga maya maragwetwo, ndiratũngana na handũ haranjĩraga rĩtwa Eden rĩminĩte gĩkeno. Ndiũĩ kana nĩ Kĩhibrania kana nĩ Kĩngiriki, no rĩtwa Eden rĩminĩte riugĩte gĩkeno. Na gũkũ mũgũnda ũyũ wa gĩkeno nĩkuo kwaigĩtwo mũndũ wa mbere gũkũ thĩ akĩigwo mũgũnda-inĩ wa gĩkeno. No tũkiuge aigĩtwo Gĩkeno Farm, kũu nĩkuo mũndũ aigirwo. Ũhoro wa gwĩkĩra hinya mũno ndũmĩrĩri ĩno rĩ, nĩ atĩ Ngai amũiga kũu, amũigire na nyamũ na ndarĩ na mũndũ ahananĩte nake. Interaction ya mũndũ ya mbere yarĩ ya mũndũ ũyũ, mũndũ mũrũme na nyamũ. Kwoguo eroragĩra mbogo ikĩhĩngĩcithania hĩo, ciarĩa ciahũna ikahĩngĩcithania hĩo igatitimũrana, ĩmwe ĩrĩa ĩtarĩ na hinya ĩkarũndwo. Adamu akarora agakena akerirĩria na arĩko ndakona kĩ na nyamũ ĩhana, tondũ according to him hĩndĩ ĩyo ahanaine na nyamũ icio, na nĩwe wakĩrĩ mũthamaki wa mũgũnda ũcio. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra Genesis kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 8. Hau nĩho ngwenda kũhutia mũno, atĩ Jehova Ngai agĩũka gũcerera mũndũ. Ũngĩthoma na hau mbere rĩ, ngwatanĩro ya Adam na Ngai
yatũrĩte ĩrĩ ho, Ngai nĩokaga gũcerera mũndũ ũyũ o mũthenya riũa rĩarura. Hau nĩ gatagatĩ ga thaa 8 na thaa 9 mĩaraho, Ngai agoka agacerera Adam, mũndũ ũyũ wa mbere. Agoka Ngai magaikarania na Adam. Nĩ ndĩreriragĩria kũmenya maragia rũthiomi rũrĩkũ. No ũgĩ wakwa ũkanjĩra atĩrĩ, maragia rũthiomi rwa Zayuni. The language of Zion. Nĩruo Adam na Ngai maragia magaikarania. Ngerirĩria kũmenya maragia ndeto irĩkũ, tondũ no maiguithanagia. Makaria magaikara makahurũka. Ngai agacoka agathiĩ agatiga Adam. Na haha mũhari wa kanana tũrerwo atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩokire. At the cool of the day, riũa rĩarura, Ngai agĩũka agĩikia ritho akĩaga Adam. Na already hĩndĩ ĩyo Adam nĩarĩkĩtie gũciara mũtumia, tondũ mũciari wa mbere nĩ Adam. Ngai akĩruta rũbaru rwake agĩtũma akome, agĩka surgery, na surgery ya Ngai nĩ ya magegania. Marĩgĩtarĩ ithuĩ tweka surgery rĩ, nĩ hagĩaga rũtumo, na rĩngĩ rũtumo rũu rũgatũra rũgiaga ũrĩa wathĩnjwo. No rũtumo rwa Ngai haha ũngĩgeria kũhutia hatirĩ. Ngai agĩka surgery, mũtumia agĩkĩrutwo hau, agĩtuĩka mũteithia wa mũndũ ũyũ. Nĩguo Ngai aroka kũmacerera, tondũ nĩamaceragĩra ona marĩ erĩ, ta ũrĩa aceragĩra Adamu arĩ wika. Agoka agakora ndaramona. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ rĩrĩa ndĩreciragia ndeto ici ngĩcimathia, ndĩroragia atĩrĩrĩ, mũini wa rwĩmbo araina, ndĩmwĩrie ndĩ mũini wĩ gatũ. Mũini wa rwĩmbo araina akoiga atĩrĩrĩ, ritho rĩa Jesũ rĩ kũndũ guothe. Kana tiguo? Nĩndaga mũndũ kũnyinithia, tondũ mũtiũĩ. Ritho rĩa Jesũ, ritho rĩa Jehova Ngai rĩ kũndũ guothe, rĩroraga handũ hothe, atĩ nginya iria-inĩ rĩrĩa inene na iriku mũno, kũrĩa kũriku mũno na kũu thĩ, na kũu rungu rwa maĩ marĩa tũtoĩ ũrĩa maigana, ritho rĩa Ngai rĩrĩ kũu. Tũnyamũ tũrĩa tũnini mũno tũrĩ kũu maĩ-inĩ rungu rwa maĩ nĩ atuonaga. Na kũrĩa igũrũ, kũrĩa kũrĩ igũrũ rĩa igũrũ rĩrĩa rĩrĩ igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ, ritho rĩa Ngai rĩrĩ kuo. Ona wathiĩ mwena wa ithũĩro, ũthiĩ mwena wa irathĩro kũraya atĩa, ritho rĩa Ngai rĩrĩ kuo. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmaga age Adam? Nĩkĩ kĩagiririe amuone? Mũhari wa 9, ngaigua Jehova Ngai agĩtana. Jehova Ngai aretana akoiga atĩrĩrĩ, Adam, Adam, wĩha. Nĩmatigithũkanirio. Adam nĩatigithũkanirio na mũrata wake, ũrĩa wamũcera wamũmbire, na ũrĩa wamũceragĩra the cool of the day. Adam agetĩkana kũu mahuti-inĩ, na kũu mĩtĩ-inĩ, nyunjuro wa mĩtĩ na kũu. Na hĩndĩ waretĩka, twĩrwo atĩ nĩmethondekeire tũthitĩri haha twakwĩyo haha njohero. Na Ngai akamũria atĩrĩrĩ, wĩha ndĩna ha, ũreka atĩa nĩ kwĩhitha ndĩhithĩte? Why? Tondũ ndĩ njaga. Nũ kwĩrire wĩ njaga? Maũndũ maya mothe monekanire hĩndĩ ĩrĩa mũtumia agĩire na ngwatanĩro. Teo twerwo kwĩnayo next Sunday goka. Akĩgĩa na ngwatanĩro, a fellowship with the snake, na nyamũ ya thĩ. Magĩtereta rũthiomi rwa nyamũ, tondũ Adam na Hawa nĩmahetwo ũhoti wa kwaria na nyamũ makaiguithania. Hawa akĩaria na nyoka, nyoka ĩmũheage kĩrĩra kĩna nganja. Ĩmũraigie, werĩ, atĩ Ngai nĩaugĩte mũtikanarĩe matunda ma mũtĩ ũrĩa. Na nĩerĩtwo wega nĩ mũthuri wake
atĩ Ngai nĩ atũkanĩtie no nĩ atwĩrĩte tũrĩa indo ciothe iria ciĩ mũgũnda-inĩ ũyũ, no mũtĩ ũyũ rĩ, ũyũ tũrĩa akanie ndũkanarĩa. Kuoguo Hawa nĩ oĩ. No rĩrĩa agĩire na ngwatanĩro na nyamũ ya thĩ, makĩaria iria maririe, ritho rĩake rĩkĩona itunda rĩrĩ nĩ rĩa kwendeka. Kĩrĩkanĩro kĩroiga it is pleasing to the eye. Kĩndũ kĩragucĩrĩria maitho gĩa kwendeka, onako kanua gakĩambĩrĩria kũigua nĩ gekwenda kĩ? Ngai kĩambĩrĩria gweterera. Agĩtambũrũkia njara yake na agĩtua itunda akĩrĩa. Makĩũranwo na Ngai. Relationship yao ĩkĩbreak nĩ ũndũ wa mehia. Na noguo atwarĩra itunda rĩrĩa rĩngĩ mũthuriwe nake arĩa makĩona marĩ njaga. Nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ, mahinda maingĩ ahunjia nĩ mataũraga makoiga mathire kwĩhitha atĩ tondũ marĩ njaga ya mwĩrĩ. That is not the truth. Ũma nĩ atĩ andũ aya magĩire na njaga ya kĩroho because God is his spirit. Makĩgĩa na njaga ya kĩroho, ĩno ĩngĩ yarĩ ya kũmonia atĩ nĩ mũhĩtĩtie na nĩ mũranĩtwo na mũmbi wanyu. Nĩkĩo marathi kuoya mahuti. Temporary things. Mahinda mamwe hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twahĩtia, twethaga temporary measures cia kweheria maũndũ macio. Rĩmwe tũgathondeka tũmaheni. Njigua andũ amwe makiuga nĩ kũrĩ tũmaheni twa gwĩteithia. Kana no niĩ njiguaga? Nĩguo mũigua inyuĩ atĩ tũmaheni twa gwĩka atĩa? Ĩyo nĩ temporary measure ya gũkorwo nĩ ũrenda kũhitha ũru ũrĩa wĩkĩte. Andũ aya makĩgĩra mathangũ, magĩtua mahuti ma mũtĩ ũgwĩtwo mũkũyũ, na nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ mũkũyũ nĩ mũtĩ ũrĩ ngumo kĩrĩkanĩro-inĩ. Nĩ wagwetwo kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria, na wona wathiĩ na kũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ mũkũyũ no mũgwete. There are occasions, nĩ kũrĩ mahinda mũkũyũ ũragwetwo nĩ ũndũ wa all bad things. Ta hĩndĩ ya warumagwo nĩ Jesu. Warumirwo nĩ ũndũ wa wega. Haha ningĩ tũraigua tũkĩgweterwo mahuti ma mũkũyũ makĩoha namo. You know what happened? Riũa rĩara mũno rĩ, mahuti marĩa makahoha, magekũnja, magakora marĩ o njaga. Nĩ mũranyita? Mahuti makoma, magakora marĩ o njaga. Magateng'era magatua mahuti mangĩ. Ona hĩndĩ ĩyo no gũkorwo meranaga tondũ nĩ ngũkuona njaga te thiĩ na hau ũgatue maku na niĩ thiĩ na ha ngatue makwa. Tũrĩ oro hamwe. Magĩkorwo nĩ moranirwo biũ. No nĩ ũndũ Jehova Ngai nĩ amendete na nĩ wa matha maingĩ, nĩ endete thayũ. God loves peace. Nĩkĩo tũrerwo that unto us is born a king, the prince of peace. Kana tiguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra. Ngai endete thayũ. Na nĩ ũndũ wa Ngai kwenda thayũ, agĩthiĩ thĩinĩ wa Genesis mũhari wa 21. Ngai agĩthiĩ akĩnyita nyamũ, agĩthĩnja akĩruta rũa, akĩoha, agĩtwara akĩhumbĩra andũ arĩa njaga. Akĩgeria o gũcokia ngwatanĩro ĩrĩa ya breakĩte. Akĩgeria gũcokanĩria ngwatanĩro breakĩte. Na tondũ mwĩrire ndeto ĩno subject ĩno ti hũthũ, nĩ ũndũ ĩra compare two parties, the deity and humanity. Ũhoro wa Ngai na mũndũ na mũndũ na Ngai na mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩkanĩro kĩratũringĩrĩria na gĩgatũhinyĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ũndũ wa marakara, Jehova Ngai arogwata gũtũteithia tondũ nĩ twathiĩ ng'enda-inĩ na mweyonera. Arogwata gũtũteithia tũtikanatongorio nĩ marakara. Aratwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa warakarĩra mũrũ wa thoguo rĩ, kana mũrũ wa thoguo rĩ, ndũrĩ ngũrani na mũragani. Ithoma rĩa kerĩ, sermon ya Jesu on the Mount, ĩrauga atĩrĩ,
warakarĩra mũrũ wa nyũkwa ũrakarĩre mwarĩ wa nyũkwa mũikare mũrakaranĩire mũng'ethanĩire ũũ ta nduĩra na nyamũ ĩtagwo ngui mũng'ethanĩire ĩmwe kĩenda kũmeria ĩrĩa ĩngĩ ndũrĩ ngũrani na mũragani. You seek for the ways to reconcile the entire maandĩko maya mothe na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũhetwo nĩ ya andũ macokanwo arĩa mahĩtanĩtie na magaikanĩria moko na arĩkorwo muoya kanya mũikare thĩ mũcokanwo. Jehova Ngai akoya njũa iria cia nyamũ athĩnja akamahumbĩra nakedness nĩgetha thoni ciao ciehere. They were full of shame. Na gĩthũngũ-rĩ, he ibuku rĩranjĩraga atĩrĩrĩ, they did not hide because of physical nakedness. They hid because they knew the pure and perfect love of their Maker. Nĩ moĩ monaga ũtheru mũingĩ, mamenyete ũtheru mũingĩ na wendo mũingĩ. Perfect, kĩndũ perfect ndiyo kĩngĩtwo atĩa na gĩthũngũ. Gũkorwo moĩ Ngai ũguo nĩguo atariĩ-rĩ, na ũrĩa wendo wake kũrĩ o-rĩ warĩ perfect and pure. Nĩkĩo gĩatũmire mathiĩ matingĩahotire kũmũface magĩthiĩ kwĩhitha. Nĩkĩo mũndũ aretwo na mũndũ mũrũme wĩ nyũmba ĩno toya guoko na igũrũ. Oya guoko na igũrũ, arũme othe tuoe moko na igũrũ. Jehova Ngai nĩ atũbatarĩtie mũno nĩ ithuĩ aretwo ũmũthĩ. Brother Kibaki, nĩ ithuĩ tũretwo ũmũthĩ tondũ ndareta mũtumia haha, ndaramwĩta. Areta mũndũ kĩrĩkanĩro kĩroiga nake Ngai agĩta mũndũ mũrũme ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Akĩmwĩta, akĩmũria wĩha. Up to this point, ona ũmũthĩ ũyũ arũme no tũretwo, no mbuguĩro-rĩ, aingĩ aitũ-rĩ, nĩ magĩte mbuguĩro. Na ithuĩ marigithathi ma Jehova. Ndamwĩra kĩambĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ kuo mbere ya Adamu. None. Gũtirĩ, kuoguo irigithathi rĩa Ngai rĩa mbere-rĩ, nĩ mũndũ ũyũ ũrũngiĩ haha, ũrahuha coro, na we ũikaire thĩ ũthikĩrĩrie. No tũretwo ona ũmũthĩ aratũria tũrĩ kũ? Wathiĩ district-inĩ tũtirĩ kuo. Ona rĩmwe home church tũtirĩ kuo. Woka kanitha-inĩ no tũmũndũ tũnini. Where are you, Adam? Wĩkũ? Adam, hĩndĩ ĩrĩa wahĩngĩcana na ũrĩa mwahĩngĩcana nake-rĩ, what measures do you take? Nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkinyaga, wĩkaga atĩa? Nĩ ngwĩraga andũ a gĩthũngũ ngamera, mũthũngũ oka, okire na itanda. Tene ithuĩ kwanza Gĩkũyũ twathondekaga tũmĩgĩko tũgekĩra higĩũ, twĩna higĩũ, tũgakĩnyita mĩtĩ kana mĩtĩ nyamũ ĩtagwo mĩamba igũrũ na mĩũgũ, tũgakĩrania, tũgacoka tũkaigĩra mahuti metagwo mataga gatuĩka ũrĩrĩ, na kũngĩ nĩ gũkomera ndarwa, na ndarwa ti njarie mũno tondũ kĩrĩa ya ng'ombe, na tigĩrĩ it's one ĩkarwo thĩ. Kuoguo ũngĩka guoko gwaku nĩ ũkũhutia ũrĩa mũraire nake, nake ko agakũhutia. No ũmũthĩ ũyũ, Lord forbid, gĩtanda kĩa double nĩ gĩokire. Nĩ aigana mena gĩtanda kĩa double? Nĩ aigana maragĩkomeire hwaĩ? When you disagree, there is a lot of danger today. Tondũ Ngai arageria gũcokanĩrĩria andũ, arathiĩ kũnyita nyamũ agathĩnja nĩgetha amahumbe kĩ? Amahumbe njaga. Na ithuĩ no kwĩhumbũria tũrehumbũria. Wona mwahĩtanĩria sitting room, ona kana mwĩtanĩrie kitchen, mũmenye harĩ oro handũ mũrĩcamania. Ũgakora gĩtanda kĩu kĩigana kĩwanja kĩa mũbira-rĩ, twakinya kũu ũmwe agathiĩ rũthingo-inĩ,
akegeithania na ruthingo uria ungi nake agoka hari mwariro wa bande ino akageithania naguo ha gatagati tugatigira the serpent nyoka iria yaririe na hawari haha no kurimo thereka atia na no munine kiumia kigima ona kuri kundu kwana nino mweri he ibuku ndirathomaga itikira gukaha macari ibuku ria ndiracoretwo mutumia na muthuri ndikwenda kuga nio mutumia na ndikwenda kuga ni macari no umwe witu ni mutumia na umwe ni muthuri no ndioi no andu acio maraikarite uguo but they are married. Together apart. Together apart. No neguo Ngai ararega. Aroiga atiriri. Hĩndĩ ĩrĩa twahĩtania rĩ. When you are aggrieved. Geria muno na hena a lot of urgency. Ndũmĩrĩri ya kĩrĩa ya Matthew 5:23-25. Erari ohoro wa urgency of conflict solution. Geria muno na ihenya mwahitania na mundu. Gwetha uria mungicokanĩrĩrwo. Tondu iratwĩra atĩrĩrĩ, ako mundu ni arakorandũra wĩna thirĩ wa mundu na mberia ũkorandũra na rĩu ahota kuoya ikinya ndũkareke agũtware gwa cibũ. Agũtwara gwa cibũ egũka na thigari akũnyite agũtware igoti-inĩ. Igoti narĩo rĩgũcirithia rĩkuone wĩna mahĩtia rĩkũnengere polisi na nĩguo Bible yatwĩra nayo polisi ĩgũikie thĩinĩ ũgũikara kũu njera thĩinĩ nginya ũkarĩha thirĩ ũrĩkũ. Na kĩrĩkanĩro gĩatwĩra seek for an urgency solution to existing problems. Rĩrĩa andũ mahĩtania mĩciĩ mĩingĩ hana ũguo muona mũthuri arĩ almost 10 meters away from the wife. They are together apart. Na haha tũrerwo atĩrĩrĩ, we reconcile, we bring the broken relationships together. Na no nginya akona commitment cia both parties. Isaiah chapter number 1 verse 18 irauga atĩrĩrĩ, ukai tũcire nako wĩna nganja ũhingũre. Ukai tũcire ona angĩkorwo mehia manyu marĩ matune ta gakara kũrĩ. Nĩngũmatua merũ ta guoya wa ng'ondu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Angĩkorwo Ngai nĩ areta andũ ake na haha areta andũ ake mekĩte mehia moru mũno, mahoete ngai cia mĩhianano makahĩtania makahutatanĩra, Ngai akaroria wega wake na kũu na tha ciake no tugi wake na Isiraeli mena kũu magĩthĩnĩka. Magathĩnĩka Ngai akamarora akamaiguĩra tha akamera ũkai andũ akwa ũkai. Isaiah 54 irauga atĩrĩrĩ, njokererai andũ akwa. Our God desires that we reconcile. Njokererai andũ akwa. Haha roiga come let us reason together. Nĩkĩ kĩngĩgiria toguo twerwo nĩ mũrũ wa ithe witũ njaga. Andũ mahĩtania tondũ mahĩtanagia. Call each other. Ũkatũcire tũtanatwarana gwake kwa mũcirithania nake atige nĩ atũikia kandurumu. Wona waikio Kenya rĩ ũkĩmenye he gato kaigagwo hau ti harĩa ũthiaga wĩ wika ona mũndũ ũngĩoka mũgũika na gatirĩ ngunĩko wakĩigua nĩ ũgwĩka atĩrĩ ũkĩmenya ũgagĩka atĩ hau na ũrĩa ũngĩ no aragĩkũrora na nĩ ũkĩigua rĩmwe ũgakinya handũ wagĩka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ nĩgire ndũrakĩnyita rĩu ũkageria kũnyita ũkũnyita ndagĩka cigana Kuoguo gũtiga nĩgetha gũtigakinya hau ũkũnyita maniũrũ rĩ. Seek for an answer to your problems. Akorwo nĩ ũhĩtanĩtie na Ngai waku rĩ, God is telling us, come let us reason together. Ũkai tũcire. Ona gĩkorwo mehia maitũ mahana atĩa. Mahana gakarakũ, mahana ũrĩa marĩ hana. Jehova Ngai witũ nĩ atwendete.
we wina gitanda kiu kiigana kiwanja kia mupira ona riria mwahitania kirikaniro kiroiga ukaitucire ona gikomehia maku mahana atia ukaitucire gitina twira tuhurane ngudi gitina twira tuhurane mateke kana tuingatane giatwira ukaitucire kaitucokanwo hamwe oro uguo ukihana ri ukaitucokanwo hamwe no riri ongirora mecii maingi hana uri hana ni undu wa that spirit ya Adam orio ni Ngai kayoreire matunda ma muti uria ndagukanirie akiambiriria kaundu getagwo pecking order tero ucio ungi pecking order ri ni kumbure mehia maku kabure uri ungi nake akabure ucio ungi nake akabure ucio ungi ne tothiete nyumba mama ni gukaranga tunyama nguye kaingira aingira kona ni kuoya akaria kari thani-ini akoya gicinga akagutha nguye kiure karanga nyau kiure kagutha nguku kiure karanga gacui mbugiririo yothe. That is the pecking order. Riu ona kwagia iundu cia mahitia andu awitikire I have my own share in this mistake. Mahitia mayari ne contributed in one way or the other, directly or indirectly. I am also a contributor. We uroya jogoma uguthi ucio ungi ukioya jogoma nake akoya muiko. The whole world is in total confusion. Ngai aratwira atiriri, let us put the broken pieces together, and especially the broken pieces gatagati ka mundu na Ngai wake. Reke itutige gweterera nginya tucirithio ni Ngai witu. Guku thi twacirithio twanyitwo na mahitia tugatwarwo king'ong'o. No githe ihinda torire kinya tuhingũrĩrwo kana tugithinekanire kuo. No kuria iguru mwahitania na Ngai waku ucoke ume guku thi utacoketie ngwatanĩro hamwe. That is the end of you. Jehova Ngai witu ariona tha ni twĩtĩkĩrei gũtwarana nake. Ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 mũhari wa kerĩ. Jehova Ngai araria na ndungata yake etagwo Azaria. Azaria arĩ mũnabii akaera mũnabii ũyũ era mũthamaki ũgwĩtwo Asa wetigĩrĩte Ngai arĩ wa bũrũri wa Juda. Anĩrĩra na mũgambo mũnene na wĩre andũ a Isiraeli, Benjamini era andũ a Benjamini na Juda, ũmere atĩrĩ, Jehova Ngai arĩkoragwo hamwe na inyuĩ oro rĩrĩa ona inyuĩ mũrĩ hamwe nake. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu mũndũ ũtarandĩka handũ, niĩ nĩ ngwandĩkĩte haha meciria-inĩ tondũ nĩ ngũmenya ndathi kũruta wĩra wa mwene ndamwĩra wae ũndirikanie Mwathani ndirikania tondũ ndũyona tũmĩaka no tũtũme ndiganĩrwo, no ndinariganĩrwo nĩ nĩ verse ciothe iria nyandĩkĩte haha. Mathaa maitũ nĩ ta mathira nĩ thaa 7 na nĩ ingĩathoma lessons learned kuma kũrĩ ithoma rĩa kerĩ, no ndingĩenda mũcũnge tondũ coro wa Ngai, coro wa Ngai, coro wa Ngai ũkahuhwo na andũ othe nĩ makaigua. Coro wa Ngai, coro wa Ngai, coro wa Ngai ũkahuhwo. Jehova tũteithie ũkaigua coro waku ithe witũ, na tũgakũrũmĩrĩra tũkarũmĩrĩra coro ũcio nĩgetha tũkagae muoyo na arĩa angĩ othe magakorwo marĩ ahotani, arĩa magakorwo macokanĩrie ngwatanĩro ciao iria igakorwo ihĩtanĩte. Ndakũhoya ithe witũ andũ aku aya maigua mũgambo waku matũrie kiugo gĩaku nĩgetha macoka kwa mũndũ ũkũhĩtanĩtie na ũngĩ ndakanae gwĩtĩkĩra ũgakũruta igongona mbere yaku arĩ na thahu wa mahĩtia marakara na mahĩtia ma mũthemba ũngĩ, tondũ ũratwĩra rĩu nĩ rĩhia inene, it's an abomination. Ngai ithe witũ toguo atũtara tũgatigaga
igongona ritũ kĩgongona-inĩ tũgacoka gũthiĩ gwetha arĩa tũhĩtanĩtie nĩgetha twathondeka ndeto itũ tũgoka kũruta igongona tũteithie gwĩkaga ũguo mbere tũtanoka kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani na mũhonokia witũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Thank you Elder Kĩmĩrũ tondũ wa gũtũhunjĩria wega ũguo. Ngai wa muoyo akũrathime tondũ wa gũtũririkania atĩ ritho rĩa Ngai rĩrĩ handũ hothe. Ngai arotũteithia na nĩgetha tũtuĩke agũcokerera itanda icio cia tene nĩgetha tũkagĩaga na ũhoro wa reconciliation. Tũrathimithie Elder Kĩmĩrũ. Ubarikiwe, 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 abarikiwe sana na sisi tumbadilishwe na jina lake Bwana. Mahinda maya nĩ makuoya mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Jag. Ojala hole mwadani, ojala hole. Yetereire Jesu koigwa mugambo waku. Ojala hole mwadani, ojala hole. Yetereire Jesu koigwa mugambo waku. Thayo, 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 thayo. Wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayo, ngoro-inĩ thayo. Wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayo, thayo, ngoro-inĩ thayo. Wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayo, thayo, ngoro-inĩ thayo. Wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Marĩ wa Ithe witũ gũkiuga atĩa, tondũ Jesu aronio ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro, ĩkaba ũyũwe kana ũhore. Thayo, ngoro-inĩ thayo. Wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayo, ngoro-inĩ thayo. Wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Nawe mũrũ wa Ithe witũ Jesu arakwĩra, nĩnjũĩ wĩgweta atĩ wĩ muoyo, na nĩgũkua kwĩte arahũka. Nĩũrũmie maũndũ marĩa marenda gũka. Thayo, ngoro-inĩ thayo. Wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayo, ngoro-inĩ thayo. Wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩra ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Thayo, thayo, ngoro-inĩ thayo. Wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayo, ngoro-inĩ thayo. Wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre.
Bwana asifiwe. Amen. Mundu ena gicunji gia 10 ni oke gĩatuhoera hamwe indo icio ciothe. Thayũ ngoro-inĩ thayũ Nĩguona oya ngoro-inĩ norĩũkio waku Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ Nĩguona oya ngoro-inĩ norĩũkio waku Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro Thayũ ngoro-inĩ na wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku Rekei tũhoya. Nĩ twakũgatha Ngai witũ na twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ũrĩa ũtũkinyĩirio mũndũ hake o mũndũ hake. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku ũrĩa ũtũkinyĩirie o mũndũ hake o mũndũ hake. Ona ningĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kamweke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ga gũka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩgetha tũkũgoce tũkwambararie ona ningĩ tũrute wũira wa wega waku Ngai. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũrathimĩte na ũtonga mũingĩ na tũgagũcokeria ngatho Ngai witũ tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩega twĩ nakĩo mĩtũrĩre-inĩ itũ kiumĩte guoko-inĩ gwaku na nĩwe ũtũhete Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu gatagatĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ga ũtonga ũrĩa ũtũhete nĩ twamũrĩte imwe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgacirehe kĩgongona-inĩ gĩaku ĩrĩ mĩhothi ya ndũire irĩ cia gũcokia ngatho ona gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani. Tũrakũhoya tũgagũthaitha ũciamũkĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Na rĩu ningĩ nĩ twacitherithia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na twaciamũrania na iria ingĩ twatigia mĩhuko itũ na mĩciĩ ona mabengi na kũrĩa kũngĩ irĩ Mwathani. Nĩgetha ici ituĩke cia gũtambia rĩtwa rĩaku na gũtungatĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na gũtũma ũmenyeke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ andũ othe. Nĩkĩo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũhete cia kũrehe. Tũragũthaitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ arĩa marehe gĩcunjĩ gĩa 10 wĩtĩkĩra tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũmakinyĩria ciĩranĩro iria wĩranĩire nĩ ũndũ wa arĩa makũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ona arĩa mahũthĩra mĩthori ya ndũire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ maũndũ marĩa marakwĩra na maramenda mekĩre guo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa tũrutaga ũteithio witũ Mwathani. Kũngĩ nĩ kwandĩkwo, kũngĩ nĩ biacara, kũngĩ nĩ ũrĩmi ona mawĩra marĩa mothe tũrutaga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twagũtambũrũkie guoko gwaku gwa kĩrathimo kũrĩ o Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtherema Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na kwambarara na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũsupport wĩra waku Mwathani ona gũkenia ona gũkũgoca ona gũkwambararia Ngai witũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Bwana asifiwe. Twakinya muthia wa service itu ya muthenya wa umuthi na niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Susan wa Mwangi ngahonoka na ngenda Kristo tondũ wa kũhonokia. Rwĩmbo rwa gũcokia ibuku verse 3 tũkũina 201 iria njerũ na 161 old. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ
Jesu gũtirĩ ona ũmwe wĩkũrĩ hingo tũtarĩ nake gũtirĩ ona ũmwe wĩ hingo wendo wake ũgĩthira gũtirĩ ona ũmwe Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩtũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ ona ũmwe wĩ mwana wa natigwo nĩ Jesu gũtirĩ ona ũmwe kana mwĩya wanarehwo nĩwe gũtirĩ